Kaganie ngamo massage. Ningi no wambiririe wira wa kumassage Muthuri uyu. Riu ni wetikirire maundu kana? Asa ndietikiri gukoma nake no kumumassage. Nona riu ni okaga ngamo massage. Agioka almost wiki imwe. Ura massage mwiri wothe? Asa o Kiiga. Akurutira? Uka massage? Of course. For real. Ni ugurukaga? Ndigurukaga na ndiri ndaguruka na ndikaguruka. Ukaruta fasiri ni ukamoya? Okaga nayo. Nona okaga nayo. Hindi ura massage we areka atia? Yeri riu ri to Ithu we niwe wari ho tuhe horo we ithu twatakiri ho. Ngai mwathani atiriri riu we gwika atia to gwikena. We ni wakenaga? Ngakenio niki niona ndiremenya. Yani we do into a senses. In fact, donaga atiriri ta yari part of my work. Donaga tari yari part of my work. Yani tari yari jute yaku. Tari yandikitwo contract ini. Haya riu ngiikara ati ngiona asa. Haha ri arafu ri madam ri ni abetie kuhana tara suspect tondu na murio ni ari na tumitugo tuguo. Twaki. Murio tari wa ngengijugire kitchen ri ni ahingura murango. No na itondo ithiria kwira kitchen ye haha nyumba ya murio i hau uguo bedroom yake na ithe i hau uguo. Haya riu ri sometimes ri no na riu de kitchen ni ndiraruta mawira makwa ke ukona murio ni aroka kuguo gathiururuka na nyina ri agoka gase no menya ndungirigwo ni mundu wina kaundu. No na riu nyina ni okaga akahinga murango. No na arafu mewiru tari ona no agwikire nginya irio thumu. Arigwa tiri niki kiratu niki muruwe kana muthuri arona hariwe na wewe shagara. Haya riu niguo ndaugire atiriri ayasa this is now too much. Riu ri ndiguko training ri ni ndakoretwo ndoya namba cia friends 1 2 3 gitext muiritu ngi etagwo Grace. Haya ngimwira akijuria atiriri na we ni urona ta hakiri ciaku cie sawa we nyurona ndo cio tawi sawa tondu kwa mumassage maita maigana oro wiki we ndiraigua ni o muthenya agoka utakijirite Giake igua atia o muthenya agoka sana nona riu ni ri ri arengi matari kuo time ona mekuo no metoro. Okay. Mekuo no metoro arafu riu no menya riu nyambetie ni wira kuma iguru ndikurukite nginya thi na ye nona riu akomaga thi na muri akomaga thi no riu ku makoma tariu mundu angikoma riu makoma kuma taringi 5 mundu egukwira ringi ona 6 nona i ukuo. Thank you. Nije tawo gogo wakaraja MC twina CEO wa Final Properties Limited. We mwega? Be mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa gogo wakaraja TV. Hamare twajeta wa CPA David Dogo na ni CEO wa Final Properties Limited. Karibu sana. Twakore heo muthi Genesis Phase 2. Leo eno neo Genesis Phase 2. Eno neo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira. Yothe sold out. Leo Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 re wabere twambe tumehe geographically kuria riri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town ni guka haha ri twari ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount tra here to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 uko andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance ori hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakura murari ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive na turakwa introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu ureterera gukure acha turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest
Invest, grow, prosper. Invest, grow and prosper. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa wacoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi nimekwa kwa tiri namba kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbuu wa mbari ya marigo uratomekire mwekwe kuimagia muka wa Golden Palm ngura Golden Palm nuka mwega muno ngiuko huruke na family na rata very spacious magogona mothe ungienda kurehe guku ni kundu kwega muno tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu makwa makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku nikio gitumaga twite the Murio family, the only family with the positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akena rogana rwake kuringana na angiona kwagiri tondu guo niguo kuri no wega ngurikenete tuthi na mbako tikunie miekere iku ya guthi na mbako kigacira terio heagwo ni andu metagwo Fineland Properties Limited ara ni endia broti guthi guku bururi marakwenderia broti kuria kwa mweshimu ande ndinyoro kuria kiharu kwina barabara kwina mai kwina thitima ni kundu gukurite na njira nene na tukwiraga take advantage of the season ni ngura ndi Ngugi wa Karanja kahinda gaka njikarite ni guguteithiriria gugutwara kuu uguo wegure mugunda no heo taitu na no ni gukunengera kila kitu ikue sawa oya thimu 0768889923 wambirie kwigira na gwaku na maundu mothe ni megukoro memega na tugacokia ngatho nega ngurikene ati phone press Kenya marakwe ni hinda ria kuria gucenjia thimu wi hau no wende gucenjia thimu yaku wi hau no wende ku upgrade thimu yaku wi hau no hote ukorwo kigura tablet kana speaker cia bluetooth andu metagwo phone press ni magutithagiria na njira njega maikaga atia wathi ku uguo ni ukorwo kenderio thimu legit ya kirathi kiiguru na maundu maku meko marumbuitio na njira njega itikira kura thimu ino 0725 hau uguo uthikwe Nairobi Bazaar House wathi first floor ukumakora kou na maundu maku meko marumbuitio na njira njega karibu sana. Thank you very much ugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ndina mugeni wa njerera haha na ahorire umuthi ugire ukuma buru ni hare wendete buru asa ndu ni outfit yo kirio uguo yani kuguti hare wendete buru no hare uthia mundu athiaga mundu hota kumachithania atia nigetha hota kunyithania nguo okay riu rita ni riu njugire atiriri muthi ndiriga gwikira dress no nai hindi ni ngikagira mifuto ni njikagira mifuto all through ukahitha maguru maya mathako u ni ndimahithaga ona mundu wakwa wa kamera no ria lazima iru hari uguo mane mahithagwo ningikwiragwo atiriri kindu kiria utarendia hitha exactly yes uhoro waku mwega fiu ni wiroragira tabarĩra citu muno ni ta iriku wendete ciothe cia Wakarito cia ndagitari by the thiku ici ndutũrehagira ndagitari uria ndwiriga ndagitari Inyathio maybe Caro your health coach nona yekatwira about mirire miega outfit uria ngirora health yaku yani tabarĩra nyingĩ cia inspiration ni ukiu stories cia citu ciothe ni uciui ni wendete murio nijigua ni kuri murio nduri wa experience nijigua ni kuri kindu ta kiu no nduri wa experience asa ndakuiguira tha niki ko nduri wa experience iguru rieru na thi njeru niti mi ndauga ni wauga gitugeithia ari uguo ritugukera gitugeithia ari uguo ndakugeithia mwirori wa TV ya Ngugi wa Karanja MC ni njitagwo Hana Muthoni wa Wanjiko imete county-ini ya Kiambu itora ritagwo Gacie na ndi haha ni undu wa kuheana rwano rwakwa so karibuni sana and thank you so much. Gacie no ni almost na gwitu no gwitu ni Kimende you know that gwitu ni Kimende okay no menya ru Kimende ha ni meneo tamaka ni dimi no from Gacie to Kimende is very close wow yo ni hede riu ni jo andu aria me close ni rigita Karura Wangigi uguo Kikuyu riu urenda gukana Nairobi nduracokana mwena uri ungi no akuke ni njiarirwo na ngarererwo ku tari waciarirwo ku ku Gacie wathomeire thukuru iriku Gacie primary haya tuthie rugendo kahora haya uguthomera thukuru itagwa atia Gacie primary school ni ukurikia ni ngurikia ndarikia ri ndihitukire wega ngirwo njokere wena max igana ria ki 198
No rä gå kå rä tå thekaga Mwambie gũthekerera ke. rega gå thekera må rä å gathekera Mũndũ we ũkene yani. ĩragwo second Samuel first Samuel chapter tugaga atĩrĩ nĩ gũthekera ndĩrathekerera mathĩna makwa tondũ rĩu rĩ matiagĩrĩire ũtuĩke ũrĩa ũtuĩkĩte Exactly. rĩu wahũra wa naita itio gũthiĩ kũmwana itũ Hai, no nginya ũtinde ũgĩcauti. Kahora. Tiwe ndaeherera ndera. No nginya ũtinde ũgĩcautĩra mwĩroreri. ndiraiga arĩa magarabara Good. arĩa magarabara Rĩu ndakinyita magana manarĩ. ũgĩthiĩ kũ Aya. ũkĩrocokere Aya ngĩkĩrega ndarega ngĩra mai mamwe atĩrĩrĩ niĩ ndigũcokera akĩnjaririe gacukuru karĩ hau ũguo secondary karĩ ga private ngĩthiĩ ngĩjoin hau haya ngĩthoma wega nakuo kũu ningĩ ndiahĩtũkire ngĩnyita ningĩ D plane form 4 na rĩu rĩ yarĩ mixed yarĩ mixed nĩkĩ karĩ kĩagire ũthome kana nĩ kwenda andũ to ũrĩa rĩu rĩngĩ mũtarahotana na gĩthomo ũguo yarĩ nona rĩu mũndũ wa D plane rĩ nona kũrĩ andũ maranyita B nona no thukuru marathoma kĩrathi kĩmwe tũrathoma kĩrathi kĩmwe mathaa no mau ũrĩa kĩrathi kĩu kĩranyitwo B exactly na wewe na mũdi waku hurũkĩte tia gũtinda ndiratheka ona ndiratheka ndatiga gũtheka tia gũcauti ngĩnyita B maina haya ngĩnyita actually A plane yona haya ndanyita A rĩ actually no mwĩroreri haya rĩu ningĩ rĩ ndaikara rĩ rĩu nona rĩu ũgũgĩcoka gĩcagi rĩu yani gũkĩhacũ kĩ actually ndaikarire ta almost mĩaka 2 itarĩ ndona wĩra hĩndĩ nĩ kĩreka gĩcagi hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ niĩ ndĩrĩ mũciĩ yani ndĩrarutwo mawĩra ma mũciĩ ngathiĩ nduka ngoka ngaruga kĩguo kanitha ũguo gũkotwo na kamũndũ gekũmkwenda kũu actually ndĩ cukuru rĩ nĩ ndarĩ na boyfriend mwarutana nake kũ twarutana nake cukuru oro ĩyo yes no arĩ thutha wakwa kawarĩ strong atĩ wĩ form K ndĩ form K ndĩ form 3 yarĩ form 1 nĩkĩ nĩ ũndũ wa wendo form 4 ndĩ form 1 form 3 ndĩ form 3 yarĩ form 1 ahotire ona ahotire ku approach atĩa wĩtĩkio nake rĩ ĩyo inya ũcio arutĩte kũ rĩu ndakĩona rĩu hĩndĩ ĩyo kairĩtu kanini nyanya ya iganjo kĩ rĩu rĩ agĩgĩũka akĩni approach na hĩndĩ ndwarĩ na ũngĩ mbere ĩyo ndiarĩ na ũngĩ by the way no ndiarĩ atĩ love atĩ ĩyo strong nona atĩ rĩu ũngĩ atĩ rĩu ũyũ atĩ rĩu ũrĩa ngiuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ wakwa yani ũrĩa mwendanĩte yani kĩwendo kĩho no no hĩndĩ ĩyo gĩakĩrĩ oro kĩega tondũ rĩu ndingĩmĩta okay yarĩ nĩ mwahagagi nĩ twahagagi nĩ mwakicaga nĩ twakicaga so ĩyo kĩrĩ o njega ĩyo kĩrĩ build utakĩũĩ harĩa ndamũkicagi ĩko ndamũhe ya peki nĩ mwarũmaga keki aca okay ona kaũndũ kau we wĩ form 2 wĩ form 1 ũringĩtwo ga peki nĩ ũkũigua ndokega we wetereire Jesũ acoke wetereire mũthenya mũnene wa iruga aya rĩu nona rĩu rĩ ndarĩkia rĩu nona rĩu nĩ kũruta mawĩra ma mũciĩ kĩ rĩu warĩkia mũgĩtigana nako actually rĩu rĩ nona rĩu niĩ nĩ ndarĩkia nake rĩu nĩ athiĩ ciake rĩu nona rĩu the moment ndarĩkirie kila mtu alienda na njia zake tugipart nona hii haya twapati ile nona rĩu ha rĩu nĩ kũhacũ kĩkĩ haya 2016 rĩngĩona wĩra kampuni kuko UN kampuni etagwo Diani waki gardener ngeterirwo nĩ mũtumia wa my brother ngeruta almost 9 months kambuni ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩthira ĩkĩoywo nĩ mũhĩndĩ ũngĩ nona rĩu okire na andũ ake haya rĩu niĩ rĩu ningĩ ngĩcoka nona hii ngĩikara rĩu mũciĩ 2017 18 19 20 nona hii haya 2020 ĩgĩũka gũthira rĩ ũguo rĩ
one of my friend no ni friend ya mathi ni ndaumaga nduka ndona tondu ni aratakwa ni family friend yani makinjita atiriri hi toka wiguria turabanga ndona ngimeta ngithie tondu ndaumaga nduka ri tondu ndaumaga nduka ngimera atiriri hi reke ndware indo ici njuke nigetha tukete kwaria haya noguo riu niguo magikire haya makinjisa riu makinjira atiriri hi turabanga guthie na turabanga guthie Saudi Arabia we are you interested nona ngimera atiriri iyo ni idea njega tondu ni ndendete muno guthie riri ni ndendete muno kugia na skills nona ikana kothi yani ono ndu ndenda kuria atiriri waima form 4 ndwandindite mundu ona uriku asaru ucio riu niwe riu twatigana ni uguo ore wa form 4 yes horo ugithira we maundu ma wendo kiuga love is a scam tondu riu ndona katiriri haha ri ni ndenda kiria ni ndenda guthie college na hindio mathi ndari financially stable haya riu ndona katiriri ndambiriria kuingiriria maundu maya ri gutiri kindu kia mundu rumegia tuhu niona ni uguo of course akire guo riu ngiona ni ngwite mwirekera arume uti mundu wikuhe kindu uguo gutiri neni okay ni kuri no but 95% maybe ni 2% no nginya marume kanya akeki ni muno na ni mayu aturu nona hau aikwe handu ana hetuka kigereri kiu kingiona kia nditigana nakio giki wina kiwi straight arume matiana indo cia buri exactly not your the ni kuri arume they are genuine ungikuhe maguru urugame na ndari ona ku nona fataye ni aguteithia no horo ni wathira ona hata kindu arenda 95% yes no ru eno 95% ri ni nipe nikupe ni waingi yes nona na ru ni ndaroraga atiriri ai ni asa ni ati nduguka ugurire ka jacket gaka ucoke demand maundu mangi nona riu koguo riu ni ndaikarite oro uguo ngimera atiriri iyo ni idea njega riu ri tukuona agent ku riu umwe wao ri ni athiete agacoka okay atiriri agent ona twinake ni kumuhurira thimu tumenye tugathie ri noguo niguo twekire tugibanga na tukihurira mutumia ucio na tugigithie tukiambia process ya guthie na kuria ri githie training hedio ni gwathiagwo training hedio ru ni 2020 ndathie training hedio ru ni December githie training ha Githurai skuru yetagwo East Africa nona kufundithio horo wake rege gufundithio horo wa rege mwarafu agwitia kina uguo rehe uguo nona haya ru tugithie ngikara ru mweri umwe gicoka nona gicoka mucie haya nona ndarikia ru training ru ni jeterere muthenya wa guthie nona haya no ru hindi yo ri ni ndambire ngithie ngidiscuss na my mom na my sister da discuss na ori my mom ni agire na kajika ni agire na anga tondu we bururi ucio ni kuhota ngimura yes ni kuhota for the time being ngithie njikare ona ngikono mwaka umwe kana iri njukiru nyambiririe maundu makwa nona haya riu ri agikija atiri aikoru ni riu twite ri ni sawa ni ndi ndakurathima na ukiagirirwo ni maundu haya nona riu ni 2020 githie riu nitwaruga mwaka hedio riu ni 2019 riu nitwengira 2020 tondu ndathire 2020 February nona February around date 14 ndathire na office etagwo J Horizon okay ikoragwo hari guo Westlands Madonna House nona haya githie ndathie ri tugikia mukirwo wega riu ni nona riu twathie tugitwarwo office riu ni mundu agirwo ni kabiri wake kana boss wake ni ndiagirirwo muthenya ucio in fact ni da spendire a night kuguo ndagirwo the following day around hwaini nona haya gikitwarwo gikionio nyumba haya ndagitwarwo kabiri wakwa ri akijamita kabiri niki tondu niguo metagwo kafiri kafiri okay kafiri haya ndagithie kana kwa waiguru wakwa kejuge waiguru niyo common haya riu ri ndagithie kwa waiguru rakija atiriri umuthi ndukuruta wira ni undu wa kunoga na ki we ukuria ukome niguo ndagikire the following day ri 5 agiuka akinjukiria
nona i ru akenyonia kiria wira urutagwo ki nona ru ni anonya wira wothe hiro hota ku understand language yao kaina gathungu araria asa actually ri ndoe githungu ye no ciana ciake ri nicio githungu tondu nona second born ri first born ari lawyer second born ari ndagitari ucio nginake fourth born ari footballer ucio nginake ari mwarimu arafu last born ri ndari fio yani nona i ndari fio arafu muthuri ari muthigari nona so ni maranyita kiuga no gaka kanini na mamu wao matianyitaga matioe githungu nona i riu ri ni ndi wa kunyita na ihenya yani we ni unyita na ihenya ni nyita na ihenya riu ri ni ndamurora gwo ngathikiriria na ngamenya uria arenda na ngeka in fact na he ndia atiriri ai niki kuringana na airetu ari othe ndandika we ni uranyita kiarafu na ihenya muno haya ngimura no grace of God no na kuweta grace of God kou okay ni ndaugire na ngoro okay gikumera no grace of God no na haya ni ere tugikirutanga mweri wa mbere ngugine ndacabire na wa keri uracaba niki tondu gutiri na gia kuria niki nduraheo irio atia tatiriri nona riu ri ndathie ndi mugeni riu uria mekaga ri marugaga kana makagura irio makanina na we ukuria ki kwa mwarafu guthoyo guo we ni wihanyie ndi ndari na shuguri we ni wihanyie nona i riu akaja atiriri nona riu ndatinda ngiruta wira tho ndahia wira muingi ucio mutumia ucio ni ndimucokagire ngatho ndandutithagia wira ati nona mawira meho maritu ndandutithagia no nona bado kuri ona ngaruta gondu ariri ni urahura fathi arafu ri mikurukire no ya stairs up and down kiki nona riu ri ni ngisafai giheja reke ngwire atoro turio tunini twa kuiga muoyo no menye riu ri in fact yona ni ndirethera ku fridge ni toro ndathie kitchen freezer ngakora kiria he tumigate meta kubus safasi tale maguta na ki arafu riu ukora atiriri ringi ni ya last kana riu ni gukora ikarite ta almost 3 months no nai na mafatarari ukona maragira fresh bakery-ini nona i riu nicio ndariaga arafu ni magura riri tuirio twa mukebeta riu ta boso sometimes nona riu tu ni to ndathiangia ngaia ngaria no riu ri ona ndiumire ndimwirite ati ajoki office ni undu woguo ngikiririria ayo yeri no we gwikaranga na ngoma ciake akiambagiriria kuhe riu kuma hindi yo riu gutiri kindu acokire kunyuma riu we niwe weiririe akuheaga irio rita ria mbere akiona atari thiguku rita ria mbere tondu ni ndirikana ndareheirwo kanyamu guo ka kiria ka aluminium foil ka kiria ka mucere na ngukuri no akenire mwana witu fiu tondu ndari na ngaragu na kuma hindi akambia kuhe irio kuma hindi riu gutiri ona kiaria nyuma in fact ona nguo aguragira kwanja nguo thaka muno kila kindu giothe nani shampoo niwe waguragira pad yani indo cia muiritu ciothe niwe waguragira riu ni mwagia ndugu nona i riu twagia ndugu ona muiritu wake riu ni eguthie agure kindu andehere ta iratu nona i haya muthuri ni eguthie ringi agure ringi ona kiria tumitoki tondu kuu ni kaingiri ndekiraga ndera na tuskini nona i tuindo ta tuguo na ndakona thina by the way haya riu ri ni ndaruta ri riu nona riu ni ndaruta riu iyo February actually muthuri ucio ri nona ndathie February around how 14 andehire mweri ucio wothe andehire mweri ucio wothe ndanegire anjiririe hatirĩ na thina ni ngukuriha mweri ucio wothe haya ngiruta haya riu ri ndina mieri 5 ri muthuri uyu akianjia ngoma riu ni hindi twambiririe uhoro hau ni hau kenagia wendata hau riu uguthii atia haya riu ri uria ekaga atiriri tondu arafu ni mathia muno nona ni mathia nja muno taru ni gukora ni marikia kuria ni mauma na no arafu uria matikwiraga ona no maume ringi mathi kwa aunti yake kana ringi kwa brother yake magacoka the following day na matirakwira nona i haya riu muthuri ucio riu ringi sometimes githambia ringi nyina mirire uguo waste asi nona riu we hakiri ciaku riu arafu riu no menya ri kuu muthenya ri
niguo makomaga nona i utuko ru taru uri utuko tukomaga ri ru meoni no muthenya ni matinde the whole day metoro nona aria mataragithie wira but 90% ugo niguo mekaga nona ru ni ndirokira tene haya nu ni njokire ringi 6 kana themwe ndute mawira makwa ningi angikohe kindu angikona tukuruga ranji kiki ugoi ru muthuri ucio ri ekaga atiriri nona taru nyina mirire haha uguo ri agoka akahituko akuhutia nona i at first ni ndetuire ndinaigua ugitwo ni by mistake yes gitwo ni by mistake na kihituka nona i haya ni ugiriu ningi ngikaranga agikwa uguo ringi ona nie ndimwaririe haya riu ri akiona ru akembirire kuona ru ni ndiracenjia sometimes ni ekaga atiriri mutumia iguru ri tondu nyumba iyo ndathire ri mutumia na muthuri aingi matikaraga hamwe matiko ma tore to andu makoma guku gitanda kimwe gukora ru ringi mutumia e iguru muthuri ethi nuguo niguo maikaraga na matwe kuona na kimwiri mekuonanira ku macio ndiona ndiukane mono andu ndungi notice ndungi notice tondu ciana ciothe ifuataga nyina nyina mera ni turore u this way nona i haya riu ri arafu ri muthuri ucio ri nona nginya kwari na macini ni ndiri ndahura nguo yake nginya kwirugira niwe wirugagira ndangerire kindu kirugitwo ni mutumia kana ona mwana wake nona i no ni mekwaria arafu ni manegenaga ngai he ni matura manegena muno haya riu ri nioka akanjira atiriri yani nyoka yani taru ona ni ekuhituka hau nona marikia kunegena nya hinge murango ngezi hana nona iru niko ta kunia magurukia acio ni mukarira nona i no ndia gitindanagirira haya riu ri ngiruta haya nona ru ni ndaruta ngiona atiriri muthuri uyu ni arathie muno tondu ni oroka kuhutia kana agithie riu ona sometimes ni angekaga atiriri ni angianjitire amenya ru ringi madamu etoro ri kana ringi ni uma ri agaita tissue thi nona nigetha winamirire ni akanjita nigetha njuke ndogote winamirire mbere yake nona i kana ringi akanjira atiriri tondu sometimes ku ni mugekari thie ndimo vacuumire na ndimuthambirie kioro nona i o netu arafu ri nona ru ndainamirira ri akambiriria kuga atiriri ati ndamurora ri hindi na thimu akanjira ati la hatha Joel ugu ni kuga atia ithi no thimu yani kire kiratuma uge uguo ni thimu-ini ni undu wa thimu yani okay nona i haya riu ri akinjira atiriri ni nona ru ni ndarogota tissue na ni ndarikia ru uhoro ni wathira ndiamu entertainaga nona i at the moment haya ngikara ru ni twingirire Ramadhani ri tukiruta Ramadhani wega no Ramadhani igioka guthiririkira ri ni nyone he kaundu ndekirwo nona i tondu kuma hindi yo ri nona kuma hindi yo kuma ndathecwo ni gacicio ni nyona ni ndagire na confusion ikiho gitari kiega tondu guthecwo na gacicio gikatia ndekire atiriri nona ru hindi yo Ramadhani ri kaingi ni mukamaga utuku nona i tondu no menya marikia kwihingura ringi ta 5 uguo ri riu uguthambia indo until megucoka riu maria ringi hwaini nona i haya no ni ndie kimetagirira madamu akwa ndanjira ndimetererie uguo haya riu ri riu muthenya ri rucini riu hwaini ri itanakoma ri ni egukanjira atiriri rucio ri ukaruta kindu kina utinangie kiki uguo i haya nona riu ni ikuruka thaa 7 riu nigetha tukiruge haya riu ni ri kaingi maruga na mwanake wake ni ndaregire kuruga no ni ndamutinangagiria indo nona ko ni nyanya ko ni dania kira giothe kindu renda ni ndamutinangagiria no kindu ndaregire ni kuruga ndwenda kumarugira no ukihota wira ucio hure bathi ngugi uruge wiki atia ai mawira macio ni maingi riu koguo ri ni ndaregire yani ni ndamenya no ndetua ndiui nona kwa morafu mundu ndetua ni wikira kindu to ni ugutumika ni ukuhuthika uru ni ugutumika uru riu ni ngiwa kuruga ni ndaregire kuruga na magiuka makiadapt ki undu ucio haya riu maruga na mwanake wake maruga ye na mwanake wake riu ni ndikire hau kitchen angikone marenda guthambirio kindu kiki riu madamu ni anjirie atiriri tathie kuria fridge iguru undehere kina nona i ejo aditirie pina colada
no nĩ thĩndũ pina colada ndiũĩ no na maĩ maya ma coconut anga magekĩrwo anga ta gĩcukari ũguo ĩyo nĩ ĩtagwo pina colada okay ndiũĩ hatirĩ ndathoma kaũndũ kerũ mũndũ haya rĩu rĩ anjitia rĩ rĩu kumbe hĩndĩ ĩyo aikũrũkire rĩ nĩ ikirie gacicio haha ũguo nĩwona niĩ ngĩmũrehera na ngĩigĩrĩra hau ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ hana indo ici rĩ nĩkĩ ireka haha ndũkĩtwehereria ici niĩ ngĩthiĩ ngĩeheria indo nona rĩu arabu rĩ sink ĩyo rĩ nĩ ablokete nona rĩu tondũ niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ nĩ mairio nona rĩu niĩ ngĩthiĩ kwa unblock ũũ rĩ tondũ rĩu nĩ ndakĩeheria indo nĩgetha ni unblock maĩ nĩgetha magĩthiĩ nyambĩrĩrie gũthambia rĩ hau nĩho ndatheceirwo ngũgĩ niĩ ma ndathecirwo reke thakame yume niĩ ma ndaurire thakame ngai ndaurire thakame arabu kĩara haya kiura thakame haya arabu rĩu kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ ta kĩũndũ rĩ tondũ kitchen ĩyo rĩ yarĩ thĩ arabu rĩ kĩu kĩarĩ kĩoro ĩyo yarĩ rumu ya mũriũ na ĩyo yarĩ rumu ya mũrũme nĩwona haya akĩra mũrũme atĩrĩrĩ acali nĩwona ahũre sala nona na nona rĩu rĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma eke ũguo arabu nona rĩu nginya rĩu nĩ anjigĩrĩire guoko mũtwe agĩcoka kĩra mũrũme atĩrĩrĩ atĩ yalla sali ya kalba nona akĩmwĩra sali ahoe kana eni rĩu ahoe haya rĩu niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ma ndiacokire kwĩmenya rĩngĩ yani ndagĩa gũgĩnywo menya niĩ nĩ nderagwo kĩndũ within 5 minutes nĩ ndariganĩrwo nona haya yani ngĩhana ta mũndũ tũtaremenya yani nona no bahati njega rĩ kila kĩndũ gĩothe kĩa hapenaga nĩ ndera my mom na my sister tondũ my mom nĩ mũkũrũ ndoĩ about a smartphone nona rĩu kaingĩ twaragia na my sister rĩu nĩ ndakĩmeraga atĩrĩrĩ kũrathiũ no maĩ kũhoithia magakĩndeithia na mahoya niĩ rĩ ngĩruta ngĩona atĩrĩrĩ arabu rĩ nona ũrĩ wona wĩna thĩna no urarigwo gwĩteithia atĩa niĩ rĩu nĩ ndakinyĩte hau ũguo sometimes ndeitaga kamũcemanio ngĩ am I normal nona no rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ ngai ngwĩka atĩa nginya ngecuku nona haya rĩu rĩ baba ũyũ rĩ nĩokaga na Vaseline akanjĩra atĩrĩrĩ ndenda woni massage hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ na kĩ arutĩte mũbuto na gũkũ ũguo rĩu arĩngĩ agatigwo na gavesti haya arabu kũu ũguo rĩ nĩ kwarĩ na kamera no kamera rĩ ndiarĩ kũndũ guothe yarĩ gate-inĩ na hau gĩũka kũingĩra nĩwona haya rĩu rĩ nĩokaga niĩ ngamũmassage ningĩ nĩ wambĩrĩria wĩra wa kũmassage mũthuri ũyũ rĩu nĩ wetĩkĩrire maũndũ kana aca ndietĩkĩrie gũkoma nake no kũmũmassage nĩwona rĩu nĩokaga ngamũmassage agĩũka almost wiki ĩmwe ũramũmassage mwĩrĩ wothe aca o Kiiga akũrutĩra ũkamassage of course for real nĩ ũgũrũkaga ndigũrũkaga na ndirĩ ndagũrũka na ndikagũrũka ũkaruta Vaseline ũkamoya okaga nayo nona okaga nayo hĩndĩ ũramassage we areka atĩa yerĩ rĩu rĩ to ithuĩ we nĩwe warĩ ho tũhe ũhoro we ithuĩ twatakĩrĩ ho ngai mwathani atĩrĩrĩ rĩu we ũgwĩka atĩa to gũgĩkena we nĩ wakenaga ngakenio nĩkĩ nĩona nĩndĩremenya yani we ndũrĩ into a senses in fact ndonaga atĩrĩrĩ ta yarĩ part of my work ndonaga tarĩ yarĩ part of my work yani tarĩ tarĩ jute yaku tarĩ yandĩkĩtwo contract-inĩ haya rĩu ngĩikara atĩ ngĩona aca haha rĩ arabu rĩ madam rĩ nĩ ambĩtie kũhana tara suspect tondũ na mũriũ nĩ arĩ na tũmĩtugo tu ũguo mũriũ ta rĩu angĩnjugire kitchen rĩ nĩ ahingũra mũrango nona tondũ ithe kwĩra kitchen ĩ haha nyũmba ya mũriũ ĩ hau ũguo bedroom yake na ya ithe ĩ hau ũguo haya rĩu rĩ sometimes rĩ nona rĩu ndĩ kitchen ni ndĩraruta mawĩra makwa kĩ ũkona mũriũ nĩ aroka kũu agathiũrũrũka na nyina rĩ agoka agace no menya ndũngĩrigwo nĩ mũndũ wĩna kaũndũ nona rĩu nyina nĩ okaga akahinga mũrango nona arabu me wĩiru ta rĩu ona no agwĩkĩre nginya irio thumu arigwo atĩrĩ nĩkĩ mũrũwe kana mũthuri arona harĩ we na we wĩcagara haya rĩu nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ aiaca this is now too much rĩu rĩ ndĩgũkũ training rĩ nĩ ndakoretwo ndoya namba
cia friends 1 2 3 gitext muiritu ngi etagwo Grace. Haya ngimwira akijuria atiriri na we ni urona ta hakiri ciaku cie sawa we ni urona undu cio ta wi sawa tondu kwa mumasajagi maita maigana oro wiki we ndiraigua ni o muthenya agoka utakijirite Ngiakigua atia o muthenya agoka sana nona riu ni ri ria rangi matari kuo time ona mekuo no metoro okay mekuo no metoro arafu riu no menya riu nyambetie ni wira kuma iguru ndikurukite nginya thi na ye nona riu akomaga thi na muri akomaga thi no riu ku makoma tariu mundu angikoma riu makoma kuma taringi 5 mundu egukira ringi ona 6 nona uguo. Haya riu ni ngi text muiritu ucio witagwo Grace kimwira atiriri nyumba no ri kurathie hindi riu ni ndamu text ri kumbe onake kuria ari ri ni akoretwo akemboi ora no da tutiaritie horo wake gukemboi riu niguo acokire akijira atiriri haya ni ri ona ni ndaumire. Haya ngimuria atiriri woririe atia agikinjerera akijira atiriri reke njaria na muiritu uria wanjire nigetha tumenye uria tuguguteithia noguo niguo twekire ni megubangura mekuia kuu nona itondu ni njuga atiriri by the way ni njuga nona ko ndiumire nyumba iyo tamakani ona ndigiokire tondu ai ni ega ningia kwirire nyumba iyo wohetwo mesire maku mohetwo kuu arafu ni ndionaga undu munene yani ndionaga undu munene yani ndari na yona ndiwe yani ni ta kiundu kia ngoma yani undu umwe njokagiria ngai ngatho ndirika ngai njuga ko ndiumire nyumba iyo korwo ndiorire gitirifu kiho tondu 2020 airetu ni mahurukire igiari one of them niwona but I thank God ni atharire riu aya ni megubangura megukuia mugubangana atia tugubangana atiriri nona riu ye already ni airu riu uria wa muia nona akimuhe namba atiriri ha hena muiritu wakwa itwacemanirie nake kuna na kuna ni murata wakwa na aragerera uno riu uyu waheo namba ri akini text akindumira audio haya kijatiriri ukairitu ndiguire urenda kura ki tukimwira haya in fact ni ona tutiabangire muno nona ani text ira to muthi ngikara to muthi the following day kiura. Haya akijatiriri ni sawa ni tukumenya uria tugwika atia tugukuia kumbe riu hau nie ndaikaraga ri tondu ndathire Alhassa city etagwo Alfuf nona haya arafu hau uguo iguru ri hari na mukawa wetagwo Luna. Next ri ni rento icio ri ndereba riu uria urutaga ahiki kuu uguo riu ringi aria maratecwo riu ringi aria marauma Ndamamu ri etagwo Njoro na nona riu arikara hau uguo ari ndereba. Haya riu ri nona riu uyu ni ahe namba haya agikija atiriri uria ugwika we wona mathie ri ona mahinga gate ri we ni kuruga. Haya ngirigwa atiri hindi njirite atiriri nona ku kaingi ngeti cia ku uguo ri ni cia kuhihinywo na remote igekwo njoguo yambatite igicoke ndukanirona ngeti ta icio ta icio ndanona riu iyo ri ni ndone higuritwo ever na maigagirira ku hingukaga ngari cia kiiro na tuhama tutu twakagirwo ngari tuguo ni ndone hinguritwo. Haya riu ri hindi yo riu ndeja riu ni mauma arafu ri gwakoretwo na riri no hiki riu ni twarikia riu ni gwakoretwo no hiki wa riri wa muiritu wake uyu wa keri nona riu ni twarikio hiki riu in fact twaumire hiki to muthi riu nani riu ndirora taira riu nani ndirora to muthi nona haya riu ri ngera muiritu cio atiriri gate ino ri akajati hinya button iyo gate iyo ni kwihinga na iki atia na icokie ni ndagire kuhinya gate ri ni record tondu by the way ndije ndona ihinguritwo. Haya hindi iyo ri ndereba nake ri anjetereire ta hari ugu etereire nyume na droima etereire nyume nigetha andware. Haya riu ri ni ri ndoire gacuturu kari hau uguo tondu makoretwo mauma hau uguo ka meeting uguo arafu ni manyua makahua maya naki ndoire gacuturu nginyita gate ngiruga na nja nona arafu mageti maya ari ni meho mama plastiki nona ma plastiki okay jane gicicio na theini bado he uria giakitwo yani gi transparent yani gitio yaga bire nona
ngĩtioyaga mbire ngũgĩ. Haya, he mũndũ wanyonire ta harĩ ũguo, no njĩra Ngai ndandeng'eririe na ndanyitire. Ngai nĩamũhoreririe. Rĩu rĩ nona niĩ ndarũga. Indo ciaku no uma nacio? Hatirĩ kĩndũ ndaumire nakĩo, hatirĩ kĩndũ ndakuire, no wandanda nĩgetha ndakanjĩke ũru. Wandanda nĩkĩ? Nĩ thuruarĩ cia atumia. Ko ũtakĩraga wĩ kũu? Ticio ndagĩkuire. Ciĩ nyingĩ? Ĩĩ nĩcio ciothe. Ũgĩkĩra? Ĩngĩkua rĩu ngĩikia kabagi-inĩ, karatathi nĩ ngĩkĩũra. Ciĩtagwo wandanda? Nĩ ndĩciĩtaga wandanda. Aya, aha. Rĩu rĩ niĩ rĩ nĩndakua, rĩu rĩ nĩndarũga. Haya, ndarũga rĩ kumbe nĩndagũithia thimũ. Arabu rĩ direction ĩrĩa ndahetwo rĩ tio ndathire. Tondũ nderĩtwo atĩrĩrĩ warũga rĩ ĩthĩ ĩno ti bara ũkwambata na mũkawa ũcio wa Luna. Rĩu niĩ ndathirio. Oi, ehe. Nona na nona thimũ nĩgũire na ndiramenya. Na wamĩtiga? Ĩĩ, kwanja hau ũguo gate-inĩ no yagũire na nja. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai no enda nyume nyũmba ĩyo ngũgĩ. Ngai nona rĩu nyambatĩte ndĩ harĩ ũguo rũgongo rĩ ngĩona mũkawa ũrĩa Luna. Nona ngũgĩ ndiũno ndacokire hau ngĩcoka nginya gate-inĩ ĩyo ngĩoya thimũ na ngĩthiĩ direction ĩyo ndahetwo. Ndereba nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ he nĩ wa manage ikara haha ngarũre ngari njũke ngũtware. Haya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ. Haya rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaiya mũirĩtu ũtukũ rĩ niĩ ndigũkoma gũkũ tondũ mũtikambĩrĩrie kuga kĩkĩ rĩu niĩ we ũgũkoma gũkũ na ũhorie thimũ na ndũkarie rũcinĩ rĩ nĩguo ngakũneana he ndereba ũgoka gũkũ gũkũgĩra. Rĩu niĩ ũyũ ũranjia rĩ anjũrĩte atĩrĩrĩ wĩna gĩbandĩ. Rĩu niĩ njũĩ gĩbandĩ nĩ gĩaku nĩ gĩa gũkũ gwitũ no nĩ ikama. Koguo rĩ Saudi Arabia rĩ no nginya ũkorwo na ikama wĩ mũ foreigner. Ikama nĩ ndũĩ? Ikama rĩu tota gĩbandĩ rĩu gĩa kana marũa. Okay. Ta rĩu ũrĩa mũ foreigner passport kana kĩ? Makuonania atĩrĩrĩ ndũrĩ gũkũ illegal. Nona rĩu niĩ ndiarĩ Ngai. Nona rĩu anjũrĩ kana ndĩna gĩbandĩ ngĩmwĩra ĩĩ na ndĩna gĩbandĩ gĩa Kenya. Haya rĩu rĩ ndereba ũrĩa wanjire watũmirwo rĩ arĩ mũhĩndĩ akiuga ĩhĩ niĩ ona ũyũ ana gĩko atĩ anga kĩ nona yagĩuga kĩheana maũndũ maingĩ nona. Haya rĩu ningĩ ũyũ njoro rĩ akĩnjokia gwĩcario ndereba ningĩ ũngĩ mũpaki arĩ mũpaki. Rĩu ũcio rĩu nĩwe wandwarire akĩndwara kũu rĩu rũciũ nĩwe akĩnduta rĩu Alhassa to Dammam. Nona haya ndaruta ningĩ bado niĩ ona ndirĩ ndĩremenya nona arabu nona rĩu hĩndĩ ĩyo ndũgire rĩ gaka kanua gakwa rĩ nona nĩkahanie ta kahũgũka ona ndiaragia nginya wega by the way mũirĩtu ũrĩa wanjire ona no auke. Haya ngĩikara ndaikarire almost ndaikarire ta thikũ igĩrĩ rĩ ngĩthiĩ wĩra. Nona ngĩthiĩ wĩra ngĩruta wĩra wa mweri ũmwe ndaruta rĩ ngĩcoka. Haya madam ũcio rĩu ningĩ akiuga atĩrĩrĩ ndenda mũndũ wa mweri ndenda mũndũ wa mweri ũmwe. Ndamũkoririe ena nda narĩ na kana. Haya hĩndĩ ĩyo rĩ ndirĩ nginya na thimũ ngĩ communicate nayo wega. Yaku nĩ ikire atĩa ĩkũ? Ya okay ĩno rĩ ndĩra communicate tondũ noyo ndatũmagĩra na gũkũ ndĩ gũkũ Kenya. Rĩu koguo na ndĩarĩ njega. Nona rĩu nĩkangiaga mũndũ ũcio kanjĩra atĩrĩrĩ ũcio wanjire ĩhĩ gũra thimũ niĩ nginya thimũ ndikũgũra ngũgĩ. Nona mbeca nginya ona titarĩ ndĩremenya ona titaramenya nginya mbia. Nona tondũ twathiaga nake ona nĩwe wanjĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ twĩ moro rĩ uma na mbeca ũrĩhirwo mbeca cigana ũna na wagũra indo cia mbeca cigana ũna na rĩu watigia cigana ũna. Nona actually nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩanyitire na wendo mũnene mũno tondũ njuga atĩrĩrĩ nona korwo nĩ mũndũ ũngĩ wanjoire ũguo hana nĩangĩanyitĩkire advantage no ye ndekire ũguo. Tũgĩikara nake no ndacokire rĩu ningĩ ngiuma ngĩthiĩ nyũmba ĩngĩ nona ikũrua nĩ hostete. Haya ndauma ndathiĩ nyũmba ĩngĩ rĩ rĩu kũu ningĩ rĩu gũkũ nĩ kwanja rĩu ndauma rĩu gũkũ kwanja rĩu ndauma na matharau nona rĩu kũu ndauma na matharau ũguo yani. Haya
Ndauma ndathie nyumba iyo ri Ngai ningi gikorwo i njuru ningi ngugi nona riu no ndiraruta wira kiki to challenges no turaga actually nona riu uyu wa mbere ri riu ni andiga riu day form tondu nona nituikarie nake almost 2 years and a half riu no abia gucoka form riu ni ndambiriria gucoka yani ona ti gucoka form ni ta kurikava nona kurikava ndathie nyumba iyo ri haya ningi kou twathire ri ngiikara almost 2 years ningi akiinuka December haya riu inuka December ri hau riu niho gigutera tondu riu aria twatigirwo nao ri one of them ri he maundu arenda gwika no riu ni ararigwo atiriri ekwanjia ku tondu riu ni arona atiriri group ino ri ti ya mitugo iyo nona arora kona atiriri uyu ti wa mitugo iyo haya riu uria amenyirie gwika atiriri torenda gwika atia riu ri ndirakienda riu ringi kuriha boyfriend ringi gwikaga dry spell ni mugire ona ucio na ti dry spell yani ni andu eho yani enda kwagana nona kwagana yani no taru agathie una nguga atia kwagana yani ni ta kwiyendia yani kimwiri nona na ni anarigwo atiriri wira uyu ngurutira ku tondu aya tia mitugo iyo nona riu ni ambie to matharau nigetha taru urakare ume wehere nona no riu ri ni ndekite mathabu ngona atiriri muiritu uyu watucaragiria mawira no uyu watuhusite ri ainuka ona ni no kuma nguma nona noguo niguo ndekire riu ri atanauma ri uyu muiritu uyu atanainuka ri ndakoretwo ndoya namba ya andu ange maikaraga nao nona ni makona ma connection ma wira kiki no ni mathamite before muiritu ainuke nona magathi kundu kungi haya riu ri uyu ambiriria matharau ri ngimu text ngimuratiriri kuhana no njoke kwanyu akijira ni mutiuke kana uke wi karibu sana riu niguo ngiuma nyumba iyo rugithie riu nyumba iyo riu iyo ni uru ndirikarire until riria ndirainukire riu wikarite Saudi miaka ta igana ndaikarire kuma 2020 until last year 2025 July kunita miaka almost 5 miaka 5 tondu no ndokire last year 2025 9 niguo ndakinyire guku July riu no atwikire maundu maria ni mathirire maundu mariku maria ma ukorwo tari soba ni ndathirire matiathirire fully no riria ndambiririe kuhoyaga ithe witu ri iguru ri niguo kiundu kiu ru ndonire ru nikirandekia uguo na ngiuka ru at least ngihana ru ndarikava riu uraimire kuu niki ndaumire kuu ni undu wa riri my mom ri neti ndakijuria gokari tondu tathara 2020 miaka 5 kajuria tiri hai kotaroko na kugia mwana nienda kugia mwana nieni nona ikotaroko na gukigia mwana wefanga 1 2 and 3 ona oningire kawariganirwo ngurire ya gutwarire ku riu urokire kugia mwana asa ndinoka kugia mwana no ni urenda kugia for now ndirenda ikai mundu ahana ume na kuu ukioge wakinya haha haria heno ungigira ndurenda kugia yes sir for now ndirenda tondu nona riu okay maundu maria nona riu mandwarite ku uguo ri I thank God ndahotire gwika tondu maundu maria kumende wendeta gwika tondu nona riu ndahotire guthi kothi ndahotire guthi kothi ndahotire gwika kiria to skills hapa na pale 1 2 3 nona arafu ningire no ndendete maundu ma media nona haya ngambiriria riu to biacara riu nona riu ri arafu ndauma na ku uguo ri ni ndamekire somehow a bad decision tondu ndaigua wira uyu ningi niguo raria ngathikahingura nona woka guku wale to pesa wale natuo ni ngugenda kura ndahingura mbiru gikombai ndacihingoi ona no nguonie video ci haria no riu ri ngiona atiriri itirandwara wega nona riu ngitigana nacio riu ngiuga atiriri tondu ni ngoragwo yani na passion nona passion ya gukorwo wikiria wi media ini kana yani gukorwo wi interviewer yani uguo ngiuga atiriri reke riu nyone ki
nyoneka nĩ ngũhota kwambĩrĩria ũndũ ũcio no rĩu rĩ ndagĩa na rĩrĩ na mũndũ wa kũni mentor kana mũndũ wa kũnyita guoko njĩra atĩrĩrĩ ha nĩho mũndũ ambagia kana gũthiaga ona wona rĩu ndagĩa na chance ĩyo no actually nĩ ngoragwo nyandĩkĩte ndĩna content ya almost last year tondu wenda gwika ate specifically ni nyenda gukorwo the best interviewer owning my YouTube channel ni uri YouTube nĩ ndĩ actually ri bahe interview njĩrĩga gwĩkwo na hĩndĩ ĩyo nĩguo interview yekirwo atĩ tondu ndiakoretwo nginya ndĩna courage ya nona nginya kwaria kamera-inĩ ũũ ndiahotaga nona okay ndikendie kuge ndiahota tondu ndaheo chance yani ndioi kana no njari ũguo yani rĩu we ũguo rari no igua twarahota kwaria of course yeni we ũgĩthima na ithimi ciaku yeni niĩ ndĩrakĩigua ndĩ sawa rĩu thaa ici rĩu ũrenda kwambia kĩ specifically thaa ici rĩ thaa ici ndĩrenda kũgrow YouTube yakwa no njugire ũguo ndĩrenda rĩu nĩ ũmĩhingũrĩte ĩtagwo atĩa ĩtagwo Scars of Life Scars of Life nĩ wĩkaga story hau okay ndigũkũhenia ndirĩ ndĩrambĩrĩria gwĩka story but ingĩona tu show hapa na pale no nyambĩrĩrie ũyũ rĩu ũrĩa ũgũteithĩrĩria yũ rĩu ti ũgũteithĩrĩria rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkũmwenda na ndarĩ mũndũ by the way asa itũrari ũhoro wa ona mũngĩtũngana ũrĩ mwambie na maũndũ no megũgĩthiora wega asa for now the goal is to tura focus na the main goal no nai the main goal nĩ rĩrĩ kĩrĩa ndũrĩte ndĩrirĩirie rĩ kĩrĩa ndũrĩte ndĩrirĩirie kĩhappen rĩu rĩ haya nĩ tũgĩkinya hau rĩu ndũrandĩtirwo na rĩu thaa ici ndigũkũhenia ngwĩre nĩ ndĩrandĩti maicini maku wana date boyfriend uro ucio mwathoma nake thukuru nduwe ndũratũkana heartbreak handu twagĩtiganire ĩyo akĩrĩ o heartbreak rĩu thaa ici ũrenda kwambĩrĩria YouTube okay niĩ ũrĩa njĩkĩte about wendo rĩ niĩ nona when it's come to love niĩ nĩ ngoragwo ndĩ very keen nona nĩ ngoragwo ndĩ very keen yes ingĩona hanini yani kiria my instant engagera no no karikani no horo cio na ngarikani no arafu rĩ ndienda rĩrĩ no na mĩrũgarũgo atĩ wĩ haha no wende mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mũndũ gũtirĩ mũndũ by the way gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo kana kwendana yes kĩmere ma subscribe thĩinĩ wa channel yaku yes airoreria Ngugi wa Karanja nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũno mũni supporter kũrĩa channel-inĩ yakwa Scars of Life na maũndũ mothe nĩ megũkĩagĩrĩra yes mũndũ agenda gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria mũndũ angĩenda ũreka interview cia Gĩkũyũ cia Gĩthũngũ kana cia kĩ cia Gĩkũyũ niĩ nĩ nyendete Gĩkũyũ mũno mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra namba ĩrĩkũ mũndũ wothe ũngĩenda kũnjarĩria kana kũni support no anginyĩre na namba yakwa ya thimũ nĩ 011 44 51 786 he ũndũ tatwĩrĩte kana twambe tũkinyie hau ũmũthĩ atĩrĩrĩ asa ndigwĩciria twambe tũkinyie hau reke twambe tũkinyie hau tondũ nĩũrona rĩu ona kĩrĩa rĩu ona gĩatũmaga gwethe rĩu nĩ ndakĩruta rĩu na rĩu nĩ ndaigua rĩu at least rĩu ndahũthĩirwo nĩ mũrigo rĩu maica nĩ mega na we ndũngĩcoka Saudi nĩ wĩbangĩte okay ndikuga ndingĩcoka never say never but ingĩngũrwo yani ndũrabatara gũcoka nakũ ingĩngũrwo channel yakwa wega ĩrũgamie ndingĩbatara gũcoka nakũ no nĩ kũndũ kwega niĩ ndarĩ na rĩu tiga nĩ nyũmba ĩyo rĩ tiga nĩ nyũmba ĩyo ya mbere rĩ gũkũ kũngĩ ndarutire mĩaka ĩyo yothe rĩ I had the best experience ndingiuga nĩ kũũru ti kũndũ guothe gũkoragwo gwĩ kũũru asa ti kũndũ kũũru ti guothe kũũru niĩ ta makamba ithe tiga nĩ nyũmba ĩyo ya mbere no gũkũ kũngĩ rĩ
kwari kwega muno ni kwari kundu kwega muno so no ni advice mundu athie atari na guoya kuge mageria no mo mahota ni ndiuga go discourage ha gwire ndugathie na nona ni ndathire na kiria kia ndorite ku uguo ri ingi achieve nugo kwa guthie niki ndirogerie niguo so thank you very much ntondo wa gwitikira guka. I want to wish you all the best thing wa journey ya scars of life. Yes, ati Ngai ni ukuhe favor na wambiririe no pick up no tuke kindu kimwe kinene muno tondu guku ithuo no tuiganire turi ithuothe. It's an open area for everyone. So karibu sana, na in case you hari ungenda tuguteithiririe kana ini where you let us know nigetha maundu mothe matuike makwagirira. Thank you, nigu appreciate. Thank you very so much. Come again and again and again and again. Thank you tugagucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia. We are always grateful tondu opportunity ro tuheaga nigetha tuke gwaku nigetha twaranirie nigetha tukorwo tugicira 1 2 3. Thank you very much, asante sana mutige na fine rad. Gaikarate ata mundu utari na mwihoko muthuri. Ngwiciria ndu ragu ikarete. Guku niko ninge wande. Riu guku niko Fine Rad Properties Limited. Guku niko Fineland. Etagwo Genesis Phase 2. Ona ingionete ikaraga. Ai no. No atanagiuka ri. Nduguyuke wake guku. We wambe uke. Mugunda ni guku thi. Mugunda ni guku thi. Ukawa mugunda. Genesis Phase 2 tunayo haha. 50 by 100. Neighbor ni uyu. Ucio ngiri. Uria. Mwakihitania no ni ukuhitania no uyu. Ndera atiriri. Oigwa rekwarire njoro menya kwina bara. Kwina mai. Kwina rami. Na mai ma kurima. Na thukuru. Koguo no wake. Na wambiririe uthomithagie ciana ciaku bure. Na ningi mundu ni aurora gwa kona handu hega angeigithia. Kemwere. Goko ne Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba ito ya thimu ni 0768889923. Ohora thimu yo waria na CEO CPA David Thogo kana oke kure mwana wake no Mentor Plaza oke first floor F3 atokora ko uguo okore minji cito hau ono ngiona ta ikaraga no riuka atukuke ainuriwe bwana aliyetwa jirikazi. Tuthie murori wako muthenda kurehera teknology njeru ire guteithiriria ukorwo ukiriduce muhuthirire wa thitima gwaku. Ndina mutaramu etagwo Martin. Yes Martin. Hi Mr. Ngoge. Yes. How are you? Uhoro waku? Timoru. Kuma turegaini. Kuma turegaina na itigana. Yes. Watukire bururi urenda mbia hiyo yahitia kamuku hetuke na nganangu. Thiete biu. Ndukigeithie murori haria. Murori wa Karaja TV geithika muno etagwo Martin na ndi muhigiriru wa maundu ma renewable energy. Umothe ndira tuko tukidiscuss horo kindu gitagwo heat pump. Yes. Na heat pump ni ino. Ni ungitoko mitaria wira wayo ni uriku? Ingitugutariria horo wa heat pump ndire wira munene thiini wa muci wa mundu tiga kuhiuhia mai. No ni muhiuhirio wa mai ni tofauti na indo ici ingi cihiuhagia mai kwi boiler kwi solar na ni kuri instant shower. So indo icio ciothe ri tungitua guciga handu hamwe ri heat pump ni na bembo. Uriga heat pump uriga ni na bembo ni tondu wake ni kitithagiriria mundu nayo. Tungiuga tuheo unit cia thitima ciganaine, mundu wa instant shower, mundu wa boiler, mundu wa solar tondu solar tariu thaici nendo na gutire na riua no urenda mai mahiu ukuhuthira thitima na tuwe heat pump ni nguhuthira 15% of those tokens inyu mukihuthira 100. Ugu ni kuga atiriri mundu rakorwo aikirite heat pump gwake mucii ne ra reduce consumption ya thitima gwake with 75%. Yes. Ugu ni kuga ati muhuthira wa thitima ni wathie thi na kuraihu muno tondu andu aria ni from experience andu aria njekirire heat pump makanjira bill yao matare na heat pump na bill yao mena heat pump nginya mena solar iria cia kuri iguru yukaga the makanjira ona solar icio cieheri. Wira weno niki wira weno otora ndakwira ihiuhagia mai na kuhiuhia kwa mai ihuthagira riera ihiu hot air. Ugihutia hena handu riera ringagirira acunguru mu no ngehingirira haha hena haria riera riumagira. So riera rihiu ri maita maingi riambataga iguru so ikarigucia ikaruta riera rihehu
ikarigwithia thi na nikio riu horagia macini teno riu koguo ikaraga yani yoga rera rihiu igaterera ihe no torotoko twina riri twina fridge yothaga riria rihehu igaterera rihiu ino yethaga riria rihiu igaterera okay ugu ni kuga atiriri mundu wothe ukoretwo akigio ni consumption ya thitima especially ukimenya uku thitima ni twikite ya kugia goro muno solution ni no heat pump okay taru ino ri ina mai ino ina mai 300 liters already see 49% kuhiuha 49% is above the normal temperature yes lumu ni mai mahiu na ni mai mahiu fio no gihutia hando ngihota kumahutia ni okuhia ni mo mathiaga nyumba so mai mahehu maigagirira haha so he uri uconnectaga mai nayo mai mahehu maigagirira haha riu mai mahiu no tarere ura ngukwirite makoragwo na thi riu magauka mambatete ura marahiuha makaimira haha magathie nyumba tahutia uferethi ucio hau okay uri kuyu iyo wina mai mahiu ugu ni kwe nyumba yakwa iri koragwo ina mai mahiu throughout anytime na the best thing ya heat pump ni smart application okay smart application mwene ino ni atuhete access taru geda my bate kuhiuha from 49 days yes no kuhihinya thimu-ini na no igwa ni ambia kugamba riu meguthie nginya 55 ino niyo set temperature ya mundu uyu 55 na ngikienda ku adjust no adjust no you get 64 yes na no wikire nginya 100 asa mwiso ni 75 to my 75 ni mahiu fio na miferethi ndikio gweraga tukienda ku installera mundu heat pump nigio twenda ku install bei twekoragwo inclusive of installation cost ni undu wa miferethi ya gutwara mai mahiu tondu ungenda guthukiria mundu mucii wake no uthukie muno na mai mahiu tondu ni mathukagia miferethi so riu maya tru makinya 65 no mekota kugera muferethi ni uyu ni mekuhota kugerera hau na ugu ni kuga ati ukiinstall no nginya ukorwo kari miferethi iri kurekera ni twendaga muno go control quality ya mai mahiu no ungigia na heat pump ino no ungigora heat pump ino mundu wothe ni candidate wina handu araikara na ni ethambaga mundu wothe aria methambaga tondu ni mendaga gwithamba na mai mahiu na mai marau na tondu ni mari na concern ni mari no horo wa gwiciria horo wa bills cia thitima this is the solution yes eno ne reduce thitima cost ya thitima at least by 75 but at most with 80% tondu emode ithato no ndigugutariria horo wa modes riu ni turiaria hindi ingihoro eno ngoria ati eno ru thaisi no wikire mai ma gwithamba no wikire mai nginya ma guthambia indo na ki taru gutiri handu atahuthagira mai mahiu the whole house no wika distribution yes you do just that wenda guthambia indo na mai mahiu anything kugura nguo wenda gwithamba maoko sinkine this is enough because it is 300 liters it is smart application yakinya handu heho ikahiuhia ri na wega wa eno ri to nginya wekire kondu kwina mai fresh ona kondu kwa mai macumbi mutungi thiini ni NML NML ni kauro okay ndani kakau mutungi uthondeketwo na NML ko ni kuga ndunginyita gutu no gutu rust kauro ri ndingirio ni gutu no kindu gwethe thondeketwo na ibati material ingine iriagwo ni gutu especially mai macumbi no ino thondeketwo na NML koguo ni ndu ni tari to takauro okay riu thaisi no waiga mundu wothe ratura no akorwo akigura heat pump ni mwendagia heat pump ithuĩ nĩ twendagia heat pump na twendagia cia rita tofauti tondũ mabata ma mũndũ matiganaine koguo kuma ya 80 nginya 300 no iria ci stock currently nĩ tũraninire cia 150 nĩ tũrarĩ nacio rĩu twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300 but in 2 months the whole stock is replenished okay yes rĩu ĩraga Mbuu nĩ tondũ nĩ reka atĩ nĩ rahiũhia maĩ ũngĩenda kĩo ũngĩka atĩa o thimũ-inĩ na nĩ kũhora na ndũra nĩ yehera hau ha he kindu gitagwo compressor okay kiu kiroya rira rihiu ikame compress ikame nyita na hinya rigo kethiururukite guku mai-ini uguo
hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger nicio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you mũrori wakwa tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump na raigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre waku wa thitima. Neno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo kana makorwo makĩnogio nĩ shower arĩa makorwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku ũguo. Mũndũ agera kũmũkinyia mũndũ agera teno angĩruta kũ? Nĩ thimũ gũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ 0722 470 588 aria na ithuĩ nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩnayo ũguo tũkoragwo online no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ but we are planning to set up a shop. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao. Toguo ndakwĩra twĩna kuma 180 to 300 na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima mangĩkĩra solar system yao. The best thing ya kuhiũhia maĩ nĩ kawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Savo na kũu guothe thibitarĩ thukuru kũndũ kũrendekana. By the way nĩguo ciana handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution mathibitarĩ na nĩ tũkĩrĩ nginya nene nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution either nĩ thukuru either nĩ thibitarĩ either nĩ kĩ solution yanyu ya reduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona bill cianyu cioke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha, kwĩna mũndũ wĩ Kisumu, kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharu nĩkĩo ngwete kutwo nĩ kuongoragwo ndĩ. Mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani. Any place, any time. Okay. Namba nĩ ĩyo. 0722 470 588. Uga ũhoro. Mwĩroreri wabatario nĩ heat pump namba nĩyo ya gũtũkinyĩra ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku mũciĩ kũhetũkĩra heat pump na no tũgũthiĩ na mbere gũtũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũtũkĩonia nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ consumption yakorwo ĩkĩagĩra. Finally kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo company. Bivo nĩ beautiful. Beautiful. Na tũrona nyamũ nĩ thaka. Ĩtagwo Bivo. Bivo. Ũgakwa Bivo. Asante sana.